Kĩonjore yagathĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩa mbunge akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra andũ nĩ matĩa ciama ciao. Na ya muhimu zaidi ni kuwa tujue zote tuko na nchi ambayo lazima tuitunze. Mimi nataka kufurahia kwamba bunge imeanza kupitisha imepitisha mswada yake, yani bila kuangalia ukabila na bila kuangalia vyama. Ni athiĩte na mbere kũria ateti matĩye watho ũyũ na o maranyitanĩire kũhĩtũkia metikire maumĩrĩra maguo. Si wao wajumbe peke yake. Manake tunasungumzia wajumbe, atuwe ukishindwa ukae nyumbani, manake sasa ile chama huwezi ruka tena kwenda chama ingine. Na hiyo ni ya muhimu zaidi. Nomination ikifanyika, kama umeshindwa kaa nyumbani. Manake lazima uwe na msimamo. Onake mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a ndatigĩtwo na thutha na nĩ anyitĩte ũhoro ũyũ mbaru akiuga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũrurumo mwerũ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge ũyũ araragia mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa basarĩ kĩharo-inĩ gĩa Thika. Tũrĩ o ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciama, ũtongoria wa kĩama kĩa DP nĩ weyumĩrĩtie kuga atĩ kĩama gĩkĩ gĩtikũmerio nĩ kĩama kĩerũ kĩa Jubilee. We have no intention on joining the Soviet DP. DP is there, but we are supporting President Uhuru Kenyatta as the President of Kenya come 2017. Handũ hao marabanga kũkĩrurumũra nĩguo makarũgamia ahũranĩri iturwa-inĩ itiganĩte gĩthurano-inĩ tũrorete kĩa 2017. Kĩa DP gũtirĩ handũ gĩgũthiĩ, gĩtirĩ mũndũ gũkĩmeria kana mũndũ gũgĩthika handũ, nĩtũregete ũguo. Ene kĩama, yani members ya kĩama gĩkĩ mahĩtũkĩtie na makoiga kĩama gĩkĩ gĩtiathondekirwo nĩ arĩa mambĩrĩirie, kĩrĩ kĩaira ũmũthĩ rũciũ na matukũ atatũ. Acha kĩathondekirwo kĩrĩ kĩama kĩa hĩndĩ ĩyo rĩu na rũciũ na njiaro igoka. Marauga kĩama gĩkĩ kĩa DP kĩrĩa gĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 22 gĩathondeketwo na itanya rĩa gũkorwo kuo nginyagia hĩndĩ ya njiarwa igoka. Atongoria aya marĩtie ũũ marĩ kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa marekinyĩtie kũhingũra wabici ya kĩama gĩkĩ mwena wa Runyenjes. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.